Mwana wa ithe witũ twendete reke tũmũre rũhĩ rwega na nĩ ũndathimaga mũno na rĩu atũmenyithanirie na ndiamenyaga nũ ũcio oinaga with that good baritone voice ĩtagwo baritone voice rĩu ngĩcoka ngĩona nĩ mwarĩ wa ithe witũ na ngĩcoka ũkĩndathima mũno tondũ nĩ ndirikanaga ndaiguire rwĩmbo rũrĩa atĩ ciaingĩrĩire gũkiugũ gwathire atĩa kiugũ gũkĩgĩa niĩ ndiakũĩ rĩngĩ ndaiguire rũu na ngĩmathana nawe na harĩa twacemanirie nawe nĩ ndakũgeithirie ngenete na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wa magegania mũno ngwenda ũrũgamĩte oro hau tũtirĩ na atĩ o harĩa ũtangĩarĩria igongona rĩngĩ nĩrĩkĩragwo mandũ-inĩ nĩgetha kuoneketa kuma na Ngai mũno no kũndũ kwĩna Ngai gũtirikaga ona kana waica metha igũrũ kana waica gĩtĩ igũrũ kana warũgama hau nĩ atĩ the presence of God can be felt in this hall. Praise the name of the Lord. No nĩ wega maimĩre nĩgetha ũtige gũthiĩ kwa nĩgetha ona andũ magĩkuone nĩkwenda gũkũhe ndagĩka ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ nĩgetha ũgeithie andũ aya a Ngai na ũkĩmere wĩu na ũkĩtie atĩa na twĩ haha nĩ tondũ wake. Then from there we want to continue. Oh yes, ũrĩra ire mbere chimo thima kofi mega mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩ nĩ njĩtagwo Martha wa Mao gũkoragwo kũrĩ gwitũ gĩcagi Mau Narok gĩcigo kĩa mbunge kĩa Njoro kaunti ya Nakuru njikaraga gũkũ Nairobi na ũmũthĩ nĩ niĩ mũrutĩro wa igongona. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũcokia ngatho mũno cia mwanya nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe rũtha gatagatĩ ka nyĩmbo iria nyingĩ nyenete ta 30 na kĩndũ nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha atĩ nĩ rũtha Ngai aheaga mũndũ rwa gwĩka maũndũ mothe ona marĩa wonaga ta ũĩ mũno hatarĩ rũtha rwa Ngai gũtirĩ ũndũ ũĩ ũrĩa ũĩ no ũrĩa Ngai etĩkĩrĩte wĩke. Bwana Yesu asifiwe. Na waigua tora igua ndũkauga amen ciana citũ igongona nĩ muoyo warĩo na nĩ nyinĩte rwĩmbo rugaga tiga gwĩtua mũgeni mwana witũ ndũgetue mũgeni nĩ wega wapũra kĩrĩa ũraigua thĩinĩ wa akorwo nĩ ũraigua kuga amen tiga gwĩtigĩra ũcio ũngĩ atĩ kuga amen anjore atĩa yugagwo nĩ arĩa moĩ ma. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ nĩndĩrenda gwĩtĩkia gũtirĩ mũndũ ũingĩrire na mũrango ũrĩa atekũmenya Martha wa Mao na rwĩmbo rĩte stilo rauga arĩa moĩ niĩ ndĩyo na makamenya baba witũ na makamenya atĩ o nĩ aitũ andũ acio hatarĩ nganja nĩ manyendete. Mwathani arogocwo. Ngugaga nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha nĩ kũ acknowledge nĩ rũtha Ngai aheanaga nĩ kwamba gũtĩa Ngai wa igũrũ mũno nĩ tondũ wanyu ũcio mũheire rũtha rwa gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũcokie ngatho na tũ celebrate hamwe na inyuĩ. Njokerie Ngai ngatho ũrĩa waheire rũtha na akĩhe kĩheo na akĩnjĩtĩkĩria kũinaga nyĩmbo agĩcoka akĩhe inyuĩ mũthikagĩrĩria ũrĩa nyinaga. Tũhũrĩre Ngai ũcio makobi mega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũmenyaga wĩ mũtũme rĩrĩa hagĩa na andũ mekwamũkĩra kĩu ũrauga ũtũmĩtwo nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Ũmenyaga wĩ mũtũme rĩrĩa hagĩa na andũ akwamũkĩra kĩu ũtũmĩtwo nakĩo. Tũkiuga wĩ mũtũme gũtarĩ na mũndũ wa kũigua na kwamũkĩra kĩu ũtũmĩtwo nakĩo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Niĩ nĩ njaragia mũno niĩ no njarie ndiganĩrwo maũndũ marĩa tũkire gwĩka na ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ gĩtũmi na kĩene kĩa igongona rĩrĩ njaragia mũno tondũ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai angĩka na mũndũ ũrĩa wĩna mwathani thĩinĩ wake nĩ arĩ wĩira na wĩira ti ũndũ mũkuhĩ wĩira nĩ ũndũ mũraihu mũno no tũremwo nĩ kũgana rũgano rũraihu no ndĩna karũgano no wone ta kanini ka mĩaka 10 kuma rĩrĩa mwathani andũmire thĩinĩ wa ministry ĩno. Mwathani arogocwo. Nĩ ndokĩte no hinyaru mũingĩ mũno mũhoere ndikae kũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndokĩte ministry-inĩ ĩno na ũhinyaru mũingĩ mũno no nĩ ndokĩte ndĩ mũtongu mũno ngoro-inĩ thĩinĩ tondũ Ngai we nĩ atongagia ngoro cia andũ ake. Bwana Yesu asifiwe. Ndokĩte ndĩ mũhatĩrĩrĩku mũno ũndũ itangĩonire nguo cia kwĩhumba cingĩtũma andũ manjĩtĩkĩre. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩũka ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno itarĩ na ũthaka wa gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ ngiuma na kũu ũguo mahuti-inĩ na kũu gwitũ Mau Narok na nĩ ndĩrenda andũ mamenye nĩ nyinaga no ndirĩ na godfather ndirĩ na mũndũ wa kuga rekereriai mũirĩtu ũyũ ahĩtũkĩre haha nĩ inaga wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngĩũka na ũnini mũnene mũno no ndarĩ na Ngai mũnene mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hũrĩrai Ngai makobi nĩgetha ndikaigue kĩũndũ. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ngũtĩra Ngai wa igũrũ mũno na nyũmĩrĩrie mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa horo ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre ũndũ ũcio wĩkaga. Biblia ĩrĩa tũthomaga yugaga kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyihe mũno no marigĩrĩrio maku nĩ ũgatherema mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. My beginning was very humble. Kĩambĩrĩria gĩakwa kĩarĩ kĩnini mũno
ndikuga te marigiririo-ini tondu Ngai uria ndungatagira njiraga uu matha ni hindi ndirakiriria nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na mutugo wake ni kuruta mundu from one glory to another. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uhinyaru ni ucio na ku 2014 kiria itekaga thia kuaga ngoro na andu ni monaga ngitua muno na ni maona ngi nderora ngoga ni ndiretua muno. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ni ndaragia ciugo ciarorwo na maitho itikioneka ni mundu mwathani akumio muno na nigetha mwitikie ni ndetuaga onanie miaka iyo yariho ni ndokite na Ngai na rwimbo rugaga ati ni uria wokite ni uria wahoyaga mwana ni woyo ati nayo ndegwa ni weno ndarutira Ngai he basi augaga uu. Bwana Yesu asifiwe. Ye mucondi ngigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hoyo. Bwana Yesu asifiwe. Hare basi augaga uu ati mutigocoka kunyururia mukiaria naguo mweteo rekei umume tunua kuona thate ciarite ciana mugwanja na aria mari nacio makorwo ni hinya. Bwana Yesu asifiwe. He basi augaga atiriri etithero mihango ni thirite aria hotu ni tondu ni ahonie ni Ngai na hindi yo ndainaga uguo ndari muhotu ngahota nginyanda emutiro na mundu ucio ni aretua. Bwana Yesu asifiwe. No ni kwenda kuga Ngai ambaga gwikira mundu thiini ya kiroho atana mwikira na guku nja hena mundu ndirariria. Bwana Yesu asifiwe. Utana kuwa ngoro utana igua ukikugura ciugo cia wituaga uguo wikaga ikana kio muno na ndukagie matu ma kuigua. The Bible says Jesu okire aria maiguaga matige kuigua na waria monaga matige kuona. Ti maitho maya ni maitho maria monaga riria ukihutio muno ni matu maria maiguaga riria ukihutio muno. Mwathani okire matu mau mage gukorwo hariwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaretia ciugo icio nderaga andu agwitu maonaro na amwe me thiini wa mucemanio uyu ritwa ria Ngai rirogocwo. Ndameraga ni rwimbo ruru Ngai ni akareka ngaro-ina makanjuria urucokere ringi ngona matiranyita. Ndameraga Ngai ni agatuma ciugo ici ikorwo muoyo njugage uguo ati ti theru mihango yothe ni thirite aria hotu tondu wa kuhonio ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ni thabari ndaihu itangeiganira rugano-ini ruru no ndenda winukio kiugaga ni kuri Ngai witagwo Oliva na agekwo Omega ni kuga niwe wambagia na no wiko ngirikia na rumba ruria kurekereria thutha uyu thutha wa haha turi rurauga ona gitagata-ini ni gwake. Ni wega Mwathani ni umenyereri waku. Bwana Yesu asifiwe. Ni korane ni njikarite thi hagia mundu urauga uguo ndiraiva ni ingirahurira Ngai makofi tondu ni ingiraigua ni ndiranyita. Bwana Yesu asifiwe. Ndukire kwira Ngai ni wega ni tondu wa kuria nduthite na toguo twerwo in the book of Psalms yugaga andu aria mathĩĩte ni Ngai yugaga nio manjokagĩria ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndireraga andu no hote guthi handu ndihingire njarie na Ngai wakwa uria njaragia nake ndimwire ni wega but I can't celebrate alone. Ndingĩhota kuhaha nyambĩrĩrie kũina atĩ njuge nĩ ndĩrakena ndĩ wika na nĩ tondũ wa kũnjĩtĩka ndamwĩta. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Andũ arĩa othe me gũkũ arĩa anene mũno na arĩa nini mũno ndauga hau hakũnyiha mũno harĩ hakwa. Ũguo andũ arĩa nini mũno makoragwo marĩa matha wa mau ndingĩmatiga na ndingĩmarekereria. Hau gatagatĩ-inĩ nĩ ha matha wa mau na harĩa haraihu arĩa makinyĩte ho onaho no ha matha wa mau. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega na mĩaka 10 ĩrathiĩ gũthira handũ twarĩ na andũ ta inyuĩ na hĩndĩ ĩyo marĩ angĩ tondũ Ngai ahega mũndũ andũ erũ hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hari ciugo ndamerire na no cio ngũmwĩra njoke njikare thĩ na nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ gwĩtĩkia Ngai makĩria nĩ tondũ wa ciugo ici nini twaria ciate kĩambĩrĩria gĩa kuona kĩngĩnyiha mũno marigĩrĩrio maku Ngai nĩ agatũma ũthereme. Ũndũ wa kerĩ na wa kũnyita maũndũ maingĩ nyita atĩ ndũkanakue ngoro na ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ no hage kũhana kũrĩa ũrenda gũthiĩ no ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa tũngĩthiĩ na harĩa tũrenda gũthiĩ he guoko-inĩ kwa Ngai uria waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Amen. Ngai ũroraga ngoro ndũhana ta mũndũ rora ngoro ĩno yakwa one ũrĩkenete nĩyo marũgamĩte na kĩoneki gĩakwa wahutio nĩyo Ngai ndathimĩra andũ aya. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega njĩtagwo Martha wa Mawi wa Mũcoka. Hallelujah. Thank you very much. Tondu ne gutugie
Iguada, ona leo. Akawewi kiebonene, yaidero neado ode. Yale moigwa, iye ona leo no moigwa. Wone no mwada die doe wakiobi betene. Le moigwa da ona leo no moigwa. Da idosia de iboyo de modoria asio. Le moigwa da ona leo no moigwa. Da deigo da idrina ado ake atene tene ali moigwa kaido ali uno moigwa aidu twadena debu turigwera dama ene ali moigwa da ona le uno moigwa egwane to moidere na koro ikenete tene ale moigwa da ona le uno moigwa da Iracio kiu kio ito gekurino abai moikare Tore iturehero wega. Amen. Wacha tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Na ikono watu tugithi na mbere kugite gitagwo Reverend Timothy ng'ana wa Kamau na Jesu ni mwathani na tukite kuruta igongona riri ria matha tutigirite Ngai na tuteithĩtie mũno koguo tutinoka kwiga tuoka kuheana kiria mwathani atuhete ni tondu ni atuhete kirathimo nigetha tugayagire ciana ciake ni gitwa ria Jesu ni rogocwo mariko moigaga thiini ibuku ria Jakubu uria wonete wega ucio ndieke atia cokia itamui uria wonete wega ucio ndieke atia mwathani arogatho riu umwe witu nionete wega ndikainite rwimbo na nitukugia na rita riake ria kumuhe kanya tutanathie na mbere na igongona nigetha wa mbere atugeithie mwathani arogathwo tondu igongona rina muruti igongona ni muruti wa igongona na murutiro wa igongona na kiruti kia igongona mwathani arogathwo koguo tiri igongona ritari indo icio ithatu those three components they must be there na tonake murutiro wa igongona ari haha ri gwenda kumuhe kanya rugame na itete Ngai muno nikio tukire riu no wega ona igongona tuhe gitio tigwikaria nigetha tuthie na mbere na maundu macio mangi tukwambiriria no rwimbo rwa kuhoya na ni gukorwo gitongoria session ino gitagwo Reverend Timothy ng'ana wa Kamau na Jesu ni mwathani na mari na ni murata wakwa thiini wa ritwa ria Jesu nigetha twina rwimbo rwa kuhoya riu tucoke tukihoerwo riu nikumwira uguke tuwikane atia igongona ria marionanirio ni Jesu igire ndoka wikago riokenagia ithe witu amen Jehova na moria goco na roho wa mandego igongona irutagwo ene atheru othe gatheriorikenagia Jehova rĩrĩa turĩirio maru yeni nĩ mũndũ akamuoyora erĩ na tatũ magomanĩte rĩtwa itheru rĩa Jesu na magakorwo me ngoro ĩmwe yeni marũmĩtio Ngai gatagatĩ-inĩ kao thamaki-inĩ waku na inya ona kũgocwo tene na tene ithe witũ Simon araika narĩo
rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Ngai egũkũrĩ na rĩgocwo matu-inĩ. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrĩa mũthamaki waku rũke, o ũrĩa wendete Jehova, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, Ngai ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩ irio cia gũtũigana, o maũtũrekere mehia maitũ, tũrĩa na ithuĩ tũrekanagĩra, ndũgatũtware magerio-inĩ, Ngai no ũtũhonokagie ũru-inĩ. Ũthamaki-nĩ waku na hinya, ona kũgocwo tene na tene, Ithe witũ gocagwo nĩ araika, narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũkũ thĩ na rĩgocwo matu-inĩ. Jesũ mũkori witũ wĩ igũrũ matu-inĩ, tũririkane rĩu tũigue Jesũ watuĩka hakuhĩ, tũtikona ũgwati wendaga andũ othe, tũigue Jesũ tũkũhoya rĩu, tũthambie ngoro, Ngai thakame hĩndĩ nawe ũtũigue Jesũ.